Oshwetagwo Paul Waigajo na Virginia Asadala. A very, very, very good morning. How are you? Ithuĩ tũrauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ndirehoka nĩ ũraire wega na warahoka wega Ngai nĩ akũmenyereire we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩ muoyo. Muoyo nĩ wa Ngai. Mitambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka the 15th of October 2025. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa WCW. Na o muthenya o wa ũmũthĩ tũrakorwo kana nĩ tũgũkorwo tũgĩcakaya gũtigwo nĩ former Prime Minister Raila Odinga. Na nĩkĩo tũroiga atĩ Ngai nĩ mothe na ekĩte wendi wake tũkuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Raila Odinga ni ahurũkĩte. Former Prime Minister Raila Odinga ni ahurũkĩte no korwo wa mĩaka 80 na ahurũkĩire kũrĩa mwena wa India. Mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo twetereire mũtongoria wa bũrũri His Excellency William Samoei Ruto akorwo agĩtarĩria kana agĩtũhe. Ona ningĩ nĩ tũkwĩrĩtwo brother yake the former Raila or Prime Minister Raila Odinga na kene gũkorwo agĩtwarĩria mathainĩ o mothe maya. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndeto icio na ingĩ nyingĩ. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrauga Ngai nĩ mothe. Ngai nĩ ũheanaga muona nĩwe woyaga. Na arĩa othe maracakaya o mothe twanjĩrĩirie ta bũrũri nĩ gũtigwo nĩ former Prime Minister Raila Odinga. Ona ningĩ arĩa maracakaya endwa ao. Mũrata wakwa Professor Mang'ũrio nĩ aracakaya mũriũ wake wa Irimũ. Arĩa othe maracakaya Kenya na kũrĩa na Kenya tũkamũhe pole. Ithuĩ tũrauga maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Na Ngai ahe mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Odinga kĩhurũko gĩtathiraga. Na nĩ Ngai wĩkĩte wendi wake. Tokauga rĩtwa rĩrĩa Ngai rĩrogocwo. Karibu sana 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, how are you doing? Diaspora fans, a very good morning. Nĩgũcokeria Ngai ngatho wĩ muoyo tondũ nĩ wakĩona muoyo nĩ wa Ngai. Amen. Na Ngai ekaga wendi wake. Yes. Rĩu tũgũkiuga atĩa tondũ nĩ tuge rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na Ngai atigagwo Ngai. Niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning. Happy WCW Baby Top. Nĩngũkũhe nawe kanya ũkorwo hihi ũkĩheana rabirabi ciaku. Yes, thank you very much. Na niĩ ngauga nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai wĩiyagĩra. Tugagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mothe marĩa makĩhanĩka family ya the former Prime Minister Raila Odinga. Tugakĩmera nĩ pole sana. Tukahoya Ngai witũ akĩmahe thayũ o ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai we mwene mahinda-inĩ maya maritũ. Na Ngai akĩmateithie nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa othe megũkorwo makĩbanga. Tũkamaneana moko-inĩ ma Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ tũngiuga no ogĩraga ihũa rĩrĩa ithaka mũno mũgũnda-inĩ wake. Na ihinda nĩ gĩkinyu na nĩagĩkire ũguo gũtirĩ ũndũ tũngiuga. Nguga o ũrĩa woiga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai ekaga wendi wake. Amen. Ithuĩ tũkĩrĩa. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na former Prime Minister nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Kaingĩra korokoro. Akandamana akarũĩrĩra bũrũri ups and downs. Ihoto cia andũ. Kũrũĩra multi-party. Nginyagia mĩaka 80. At 80. Koguo ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkiuga rest in peace. It is well. It is well. It is well. Na tũrĩ hau nĩgetha ngeithie Stacy no ngũkĩhe mũrata wakwa ndĩrakũheire ira. Yes. Professor Mang'ũrio nake ndĩmũhere pole ciakwa hau nĩ gũtigwo nĩ ndota yake Janice wa Irimũ wa Mang'ũrio nĩ ahurũkĩte. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania mathaa-inĩ ma 5:30 nĩgetha tũharĩrĩrie mathiko ma that young lady. Ndĩrakwĩrire she collapsed in a house no postmortem nĩ gwĩkwo mũthĩ koguo nĩ tũkũmenya mĩcemanio ĩkũrĩa kwa Professor Mang'ũrio Runda Estate, Eliud Mathu Street, house number 1138. Na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ tũkiuge atĩa. Mothe nĩ ma Ngai. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. In fact he rwĩmbo ngwethaga rugaga atĩ rekei akahurũke. Tigai kũmũrĩrĩra tondũ nĩ rũgendo athiĩte. Rekei akahurũke. Ndũkereke njethe rwĩmbo rũu nĩgetha ndĩrũhũrĩre mafans aitũ. Na of course nĩ ũndũ wa family yo ya mũtongoria ũcio
ogwetwo former prime minister Raila Amolo Odinga. Hey, tutamisi mambo ya TB. Tialala. Tutamiss kweli kweli. It is well. It is well. It is well. Semeni ria. Ria. TB. Niwaambie kitendawili tukagarekei akahuruke. Rekei akahuruke. Oduma mothe gwakinya hau Paulo akiuga. For ugiri atiriri. To live is Christ. Yes. And to die is gain. Oh yes. Ate gutura muoyo ne maciaro. Neguo. Na gukua nego gwithi gutura na Kristo we mwene. Tukuririkana we are actually not mourning. We are celebrating the life of His Excellency former Prime Minister Raila Amolo Odinga and Bogabo. TB. Yes, Tialala. Jacob. Yeah. Stacey Wajidito. Yes, a very good morning. Good morning. We are celebrating life. Yes. We can only say it is well. It is well. Ne uraire wega. Ni ndaire wega fio. Utonga waku nona we muoyo. Na ngacokeria Ngai ngatho muno. Oh yes. Muno. Ndukihena rabira ciaku nigetha tucoke tuhinge na rwimbo ruru ni tugukumenyithia uria maundu maikaire ndirona kuria Githumo bica-ini ciakwa kuria ni gucakaya maracakaya, and of course no ni tugukirwo what's going on ki kuragithire ni kwarakiri murwaru. The last time twerirwo ni propaganda gutiri undu tocio no koguo ni tugukirwo makinya tha icio ithu uria tui ni ati muoyo ni wa Ngai na Ngai ekikaga wendi wake na thuraga uria kwenda kama me ona Ngai okete haki ate kuga ni Jacob tukoga it is well. Hena pore ciaku Stacey. Otoria waugare Ngai ekaga wendi wake. So tukauga rest well baba na kindu tuguthoma ni we keep his fighting spirit on. He is a fighter. Mzaya aku give up. Oh yes. Aku give up. Kwa runda agokira agathie ringi. So may his fighting spirit keep on and live on. Oh yes. Rest well baba. All right. Rest I well, love Baba. that. May his fighting spirit live on. Live on. Rest in peace, Jacob. It is well. It is well. It is well. Gabaga kunyito again. A very good morning, and of course WCW to all the ladies out there. In everything we give thanks to God. Amen. Niko kumenyithia ati former Prime Minister Raila Amolo Odinga ni ahurukite, na former Prime Minister Raila Odinga ahurukire kuria mwena wa India. Yes. Na ndeto icio nĩ ingĩ nyingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo nĩ tondũ nĩ tũrerwo kũrĩ na mũcemanio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtongorio nĩ His Excellency William Ruto, na maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtarĩria nginya rĩrĩa cirĩ kĩhanda wega o thaa 8. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũngĩhota nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩrore ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ of course wa nginya a Kenya gũkorwo manyitanĩte othe nĩgetha tũgagĩcakaya njambeo ĩgwĩtwo Jacob. Koguo tugakiuga rest in peace. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ya macakaya ĩrĩa we ũrathiĩ na mbere na kũmĩtũma kũrĩa live on Facebook. Tunawaona wako wengi sana, na nĩ ũndũ wa ũmũthĩ ndikĩũĩ kana nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩcakaya na gũgĩita cai. Ngwĩciria tũkũholdio ũguo ũrĩ oho tugakorwo tukiwanyua wega muthenya wa rucio. Tigukorwo no unywe thaa 7. Ka tunywe thaa 7 ũguo ndĩraigua Kenya baba. Mũtũrĩre wa mũndũ noguo. Mũtũrĩre wa mũndũ rĩ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Ũthiũ tũngĩkiuga makĩhanĩka rĩ tũgũkĩrora nakũ. Ndiũĩ kana hihi gũgĩikarĩtie ũguo mũndũ nĩ akĩragwo smart. Of course. Yes. You are looking very smart. Thank you. You are looking very, very smart. Thank you. Ande na ucokeria Dama Mobile Spares ngatho ni undu wa gutuhumba. No wakurehera. Ndarora nginya mwena ucio ni ndirona nawe. Ma Kijabe Street. Ndona akuhumba mutwe. Ni uria kinyire. No ndugukiurio. Ndakiuga ni ndama wa kindumanira.
auga reke mwana kä å cio athere ona Stacy-rĩ ndeciria mũthĩ nĩ kanyoni gakorwo hithaithe twahota kũgwa nduka-inĩ o yothe ĩmwe ya Dama Mobile Spares tondũ akĩrĩ mataneti-rĩ tũkĩrore nĩ magĩcũngĩte twatigĩrĩra wĩra wake-rĩ tũkũhũre random ũguo nduka o yothe ya Dama Mobile Spares you can see cameras yes so be rada alert chapa kazi impromptu yes inaweza kuwa town na duka za town ni nyingi yes tunaweza ingia Githu Ruiru, Nakuru, kulingana na vile tutasikia hali ya anga na hewa. Kwa hivyo mfanye kazi kwa bidii mafundi. Chapa kazi. Usipatwe ukilala. Oh yes. Yes, it's a good morning, good to see you. It's a good morning and good to see you. Yes. Na gĩkombe ona kĩo nĩũkũ kĩneanĩrwo korwo nĩ ndama gũkĩneanĩrwo. Ndama nĩaneanĩre gĩkombe ona nĩ kĩa ndama. Ndama nĩ ũratũigua. Arokĩra. Kĩone. Nĩ kũrara ndeciria. Thakara. Ndeciria nĩ gũkĩra arakĩongithia. No ndagũkĩũrio. Thank you Ndama. Nginya mĩhuto. I tell you. Yandĩkwo Ndama. Very well. Yes. Rĩu nĩ tũgũkĩthiĩ na mbere na gũgĩkũhe ndeto icio cia former Prime Minister Raila Odinga and of course mutumia wake Aida Odinga, family yake mundu gwitwo Winnie na ciana ciao ciothe, brother yake Oburu Odinga nĩ gũkorwo akĩaria anytime actually nĩ gũkorwo akĩ-address the press. Nĩ tũkũhe pole ODM yes chungwa the fraternity o yothe yes. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mĩbango ĩrĩa gũgĩkorwo ĩkuo na tũgakiuga igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Right, tũgĩthome ndũmĩrĩri cigana ũna na ndagĩka icio itigarĩte. Yes. Na tũkĩthomaga ndũmĩrĩri no tũrĩkĩrwo makanyamũ my friend. Ithuĩ rĩu twagĩtigana no nginya tũrĩkĩrĩa ngima. No nginya tũrĩe ngima, no nginya tũrũme cabaci. Yes. Ta rĩu ngando nĩ hĩndĩ ũngĩkĩrĩa onawe ngando njega ũgacokeria Ngai ngatho nĩgetha you don't take it for granted that you are alive. Yes. Waingĩra kũrĩa kwa Joy Millers Limited mena mũtu mwega mũno wa ngando ũretwo Raha Premium ngano.